mai maguru ni magiriru wi mare magutagira injili Kristo ende arata aria angi marahota kurumira igongona riri rira kumunyita ugeni muno nigetha tucokie ngatho twi hamwe thutha wa ihinda inene na mawega maria Ngai atwikite twi haha nigetha twire Ngai ni wega koguo igongona riri tukionaga nyumba teno project yanjiriirio na irakinya nginya hau iri ni gitumi kiega gia kwira Ngai ni wega no tutikwenda muno ona gwicokia ngatho ni tondu wa nyumba twenda gucokia ngatho ni tondu wa mwako wa gwitikia uria wi thiini wa ngoro-ini citu tondu ucio niguo wa goro muno makiria tondu ino ni iguthira nyumba ici cia guku ni iguthira no mwako uria turathii na mbere gwaka ngoro-ini ucio ni wa gutura hindi cio na nikio ithuothe aria othe mararutire wira uyu mararutire ni tondu marendaga gwaka mwako wao wa gwitikia na mwako mwega thiini wa Ngai na nikio twenda gucokia ngatho tukiri hamwe tukwambiria ruri rwa mutharaba uria twikaga then ni tondu wa kurathimwo mai magu ni kurathimwo mbere koguo tukumarathima hindi ya uheri penitential niguo turathimwo namo tugitheria niguo tuingire thiini wa igongona riri na mai mau no turiguthira thutha-ini kurathima nyumba na turikua na kuria kungi tugukorwo tugitega kana tugitwara kana tukienda kurathimwo na mai maya koguo karibuni sana tuoya twi haha na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru Githomo gitu kia mbere kirauma Isaia 38 guthoma mahinda-ini oro macio Hezekia akirwara agikuhiriria gukua nake munabii Isaia muru wa Amozu agithie kumurora akimwira atiri Mwathani arauga wigae tondu nduhona ni ugukua Hezekia kuigua uguo akihugura akirora na ruthingo-ini akihoya Mwathani akiuga atiri Mwathani ndaguthaitha ririkana ati nduire ndi mwihokeku hari we gutungataga na ngoro yakwa yothe ona ngekaga maundu ma gugukenia nake Hezekia akirira muno Mwathani agicoka akiariria Isaia ringi akimwira atiri coka wire Hezekia atiri nie Mwathani onie Ngai wa thoguo Daudi nindakuigua nindaigua ihoya riaku na ndona maithori maku nigukuongerera miaka ingi 15 ya gutura muoyo ninge nigukuhonokia na ndute itura riri wathani-ini wa Asiria na niguikara ndirigitirite Isaia agicoka akira Hezekia atiri oya kimanjika kia nguyu ukihake ihuha riaku na ni ukuhona Hezekia agikiuria atiri niki gikumenyithia ati ningahota kwambata thiini nyumba ya Mwathani nake Isaia agicokia atiri undu uria Mwathani agukumenyithia naguo ati nieguhingia uria akwirire ni agutuma kiruru gicoke na thutha makinya 10 ngathĩ-inĩ iria ciakĩtwo nĩ Mũthamaki Ahazu nakĩo kĩruru gĩgĩcoka na thutha makinya 10 kiugo kĩa Ngai. Rĩma Thaburi 38 icokia rĩa Thaburi. Gũtirĩ hĩndĩ itaraigua gĩturo mũno na kũkũina gũtirĩ hĩndĩ itaraigua gĩturo mũno
Mwathani aroikara na inyuĩ gwanĩrĩra injiri theru tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Yesu nĩagereire mĩgũnda-inĩ ya ngano mũthenya wa Thabatũ, na tondũ arutwo ake marĩ ahũtu magĩkĩambĩrĩria gũtua ngira cia ngano magacirigitha makarĩa ngano. Rĩrĩa Afarisai monire ũguo makĩra Yesu atĩrĩ, tarora arutwo aku nĩ mareka ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ. Nake Yesu akĩmera atĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi ekire hĩndĩ ĩrĩa we o hamwe na andũ arĩa marĩ nake marĩ ahũtu atonyire nyũmba ya Ngai hamwe na andũ arĩa marĩ nake
makĩrĩa mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutĩirwo Ngai, ona gũtuĩka atĩ watho wa Musa ndwametĩkĩrĩtie mamĩrĩe, tondũ yagĩrĩirwo kũrĩo no athĩnjĩri Ngai oiki. Ningĩ kaĩ mũtarĩ mwathoma watho-inĩ wa Musa atĩ thĩinĩ wa hekarũ gũtirĩ mũthenya wa Thabatũ athĩnjĩri Ngai matoinaga watho, ona gũtuĩka matieragwo nĩ mehĩtie? Ngũmwĩra atĩrĩ, haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra hekarũ. Maandĩko moigaga atĩrĩ, nĩ tha ngwenda no ti magongona. Korwo nĩ mũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa, mũtingĩtuagĩra andũ matehĩtie, nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ nĩ mwathani ona wa mũthenya wa Thabatũ. Injiri ya Mwathani. Twakumia we Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Twambe twĩre Ngai nĩ wega mũno nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩna kĩo ũmũthĩ, ona maũndũ marĩa twĩ na mona tũrakũngũĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na heane ũma wa maũndũ atĩ mathomo mau twathoma igũbanga tũgũbangĩte, tũtinacagũra tũthome mathomo mau. Mathomo mau nĩ marĩa me thĩinĩ wa liturgical calendar, nĩ marĩa maima mathomo ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ rĩatanyĩtwo mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani rĩgĩcokio ũmũthĩ. Ona aheani na atanyia igongona rĩrĩ matiamenyaga atĩ mathomo maya nĩmo mekũringana. God is good. No mathomo mau mahana ta maharagĩrĩrio o mũthenya ũyũ. Kũu maũndũ maya nĩ mabange na magetĩkĩrĩka igũrũ. Ngai nĩ mwega. Nĩkĩo ũthiaga gũbanga Ngai agakwĩra tũkũgera ĩno nĩgetha hote kũringana. Twamba kũigua ũhoro wa Hezekia. Na mũthuri ũyũ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩoĩkaine mũno na nĩ kĩhũthagĩrwo kũndũ kũingĩ. Atĩ ũrĩa athiĩte ihinda rĩake rĩgakorwo maũndũ marĩa ekĩte gakinya nĩ hakuhĩ gũthira na hakuhĩ gũkua na akarwara, akĩmenya nĩ gũthiĩ arathiĩ, agĩkinyĩrio ndũmĩrĩri mwĩre nĩ gũthiĩ arathiĩ, no agĩkaĩra Ngai, ndehũgũrire akiuga, Mwathani ririkana maũndũ ndanagwĩkĩra, rora maũndũ mega ndaneka, ririkana this and this. Agĩtara maũndũ nake Ngai akĩigua tha, akĩmuongerera mĩaka igana atĩ 15, na kamenya nĩ wega wa Ngai atĩ ũgũthiaga gũthira, ũgũthiaga gũkinya mũico, ũkona rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ, agakuongerera 15 good years o ũguo ũtakũmĩbangĩire. Ngai nĩ mwega. Ũcio ũtagwo Ngai wa ihinda, Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩguo ekĩte. Onawe megũkũ megũkinyĩte handũ makona nyũmba nĩ kũmaguĩra, o rĩrĩ mareciria makongerwo mĩaka ĩngĩ mĩingĩ, ona ti 15, magĩthiĩ gũkinya mũthia, ona nĩ andũ matoĩ macokire kũmamenya thutha-inĩ, tondũ Ngai ekaga ciĩko ciake na njĩra ĩyo. God is good. Ũndũ ũmwe wa bata, ndũkanage gwĩka wega hĩndĩ ĩrĩa wĩna mweremano wa gwĩka weka wega nĩwe weĩka, na wega nĩ ũtũũraga. Ona korwo andũ nĩ maririkanaga maũru, wega nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũtũũraga, tondũ harĩa wega ũingĩraga harĩa Ngai akoragwo, tondũ Ngai nĩ mwega, na tugaga Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo rĩu nĩguo tũrauga, ĩkorwo ũndũ ũyũ ũraringithanio na Ngai na nĩ wega ũguo rĩ, ũgĩkoragwo ũthiĩte harĩa Ngai arĩ. Rĩrĩa ũreka wega, ona ĩkorwo nĩ wega mũnini atĩa, ndũkanamake nĩguo ĩka, tondũ nĩkĩ? Kawega kamwe atĩ, Kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe atĩ, Kawega kamwe no gakũhonokie. ĩgĩkorwo kamwe no gakũhonokie rĩ, tũwega tũingĩ tũkuongerera matukũ maingĩ, kana atĩ andũ aitũ, na nĩ wega gwĩka guo. This is good. Na ti andũ othe makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega, na hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega nĩ gũkorwo na moritũ, na nĩ wega kũmenyaga atĩ kĩrĩa gĩa bata nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahonokia kĩũmbe mũndũ, ũkĩrora mũndũ thĩinĩ wa kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo. Twaigua thĩinĩ wa Injiri, Yesu maima rũgendo-inĩ, me mawĩra-inĩ mao rĩ, magerera mũgũnda-inĩ wa ngano, arutwo nĩ ahũtu, no kwĩna andũ mararora mahĩtia thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, matienda kũmenya ng'aragu ĩrĩa ĩna andũ aya, tondũ na ti mũtugo wa athuri gũthiĩ makĩrĩaga ngano njĩthĩ mũgũnda-inĩ. Nĩ harĩa marĩ, matiarĩ handũ hega,
no atena mweke wa kurugama no ruginya barisa iti atera mera mutikarie kana mutigarute wira ucio kuria gutiare na thina no gutua na kuhura ngano yo ucio niguo wira na thina wari hau na ndikona muri utiriri kiria ndirabatara ti magongona nĩ tha. Ngai nĩ mwega nĩ bata na tha gũkĩra magongo. Ndakora Karanja haha mũtathi wa Karanja akiuga kĩndũ kĩmwe kĩa goro mũno ũngĩhota gwĩka na nĩ ihoya rĩa goro nĩ igongona rĩa mitha, and it is true na nĩ igongona rĩa goro. No reke ngwĩre ona tũgĩũkaga igongona rĩrĩ angĩkorwo ngoro yakwa ĩ kũraihu na Ngai ona rĩrĩ tũkũruta no rĩage gũtuĩka ũguni kũrĩ ithuĩ, tondũ tũrabatara twambe twĩtege igongona ngoro-inĩ nĩguo tũke tũnyitanĩre thĩinĩ igongona rĩrĩkũ, tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa mũingĩ, nĩ rĩa gũcokanĩrĩra nĩ ũyũ no ũyũ ona no ndĩriuga oyai andũ aitũ nĩguo igongona rĩrĩ rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai kĩhoti yothe na inyuĩ mũgacoka mũkauga ciugo iria mugaga wega. Ngai nĩ mwega. So it is a communal work. Koguo Yesu akiuga kĩrĩa ndĩrabatara nĩ tha ti magongona, ona igongona rĩrĩa goro rĩgĩcokanagĩrĩria andũ na kũmarehe hamwe nĩ arabatara kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩa goro mũno gĩgwĩtwo tha. Ũiguaga mũndũ ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ona hiti nĩ rĩ tha na mwana wayo. Ngai nĩ mwega. Ona gĩkorwo yagetha na mwana wengine at least nĩ rĩ tha na mwana wayo. Tha ciathire kũ? Ciathire kũ? Hĩndĩ ĩrĩa andũ makayanaga ũkarĩra hanini ũgetĩkwo, akorwo macimba andũ mangĩririkana coordinator ndĩrenda kwenda ona wĩ wa ihinda rĩu mwathiaga ũgatuĩka mũrathiĩ kũrĩma kwa ng'ania, matha wa kũu abataraga o indo igĩrĩ, mũkimo na ũcũrũ. Ndona tĩa ũguo aruge mũkimo na ũcũrũ na gũkorwo kwĩna macoya, tondũ na gũtiabataraga thani ĩngĩ. Andũ maingĩre kĩ makahũra mabuti makĩrĩkia gũkũ makarĩrĩria kũu kũngĩ, ona kũngĩakorirwo na akũrũ ta aya twĩnao matiarĩ na thĩna, matieyũragia no ũkarĩma mũgũnda wao tondũ nĩ mabangagĩrwo mekĩragwo mũtaratara-inĩ atĩ nĩ kũrakinya ihinda rĩna tũgathiĩ kwa ng'ania, nao tondũ makimaga kamũkimo keho karĩ na marigũ marathiĩ kwĩrua nĩ marenda gwĩtĩkĩra rĩu kamũkimo karĩ cama mũno. Nĩmwakona kwĩrona nĩ mwaririkana nĩ ũru mũno kwaria ũhoro wa iria ithaa tarĩ no tikĩrĩ ũhoro tondũ mothe nĩ mabata atĩ kaũndũ kau gatũmaga tũtũthiĩ na gatũmaga andũ makorwo mena hamwe na marĩ kĩmwe, nginya nĩ kwahoyanagwo nguo nacio nda igatamba tondũ aruta ndakwa haya tondũ nĩ rĩhoywo igongona rĩgĩthio kũna, mũtingĩathire igongona rĩmwe hamwe tondũ no nginya rĩu tũhe na nguo ta rĩu ici tũngĩcihũthĩrĩte ũrĩa mũtarĩ mona tũgebangaga ũkaigua nginya ng'ania kwendaga nguo ĩhĩ nĩ ĩrambukĩtwo nĩ ng'ania rĩu nani no thire kũna rũgĩo twatũraga tũgayanaga na andũ makaruga cabaci gũkũ wethe cabaci nĩ iracokia gĩtĩo gĩacio gĩtĩo kĩa Dithemba. Andũ mokaga na mũtu makarugĩra gũkũ na magacokanĩrĩra hau, gacoka angĩ magoka makoya rũgĩro mambe marĩ icio magacoka makaimagara magathiĩ ningĩ kũruga kũu kũngĩ na no marĩthiĩ mũrekio magongona ũtukũ na gũtiarĩ na ũhoro na tũngĩatindio na mũirĩtu ta ũyũ, gũtiarĩ na thĩna, gũtirĩ mũndũ woragia ũrĩa ũngĩ ũkuĩte no rĩu Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe andũ nĩ maiguanagĩra tha. Kũngĩagĩire ibata andũ othe metĩkaga kũu, gũtiarĩ atĩ ng'ania kana ng'ania. We had this but nĩ gwakinyire handũ gũkĩgĩa na kamwene na mũndũ kwĩrũmbũiya kwĩciria we mwene na thĩna wa nginya hau andũ maikara level-inĩ ya kwĩciria ĩyo yarĩ njega. Rĩu gũkĩte thĩna ũngĩ wa atĩ niĩ nĩ ndĩreciria na ndirenda ũgacĩre, nĩ ndeithĩke no wee ndũgateithĩke. Rĩu ĩyo nĩ level ĩngĩ, rĩu ĩyo nĩ level ĩtarĩ ya ũngai tondũ nĩ yumĩte thĩinĩ wa ũmũndũ. Twarĩ na ũngai wa kũnyitana
tugioka level ya umundo ya mundu kwiciria naturally no rugo thiete nginya mundu ne areciria uri ungi u rio direnda dirari gonera go ya uri we tondu hau okira mukamita hau ne ho riu andu makinyite ni kuri andu matangigunika magiona ngithie na mbere orarigwo niki kiratuma korwo nowe ciana cia ng'ania niki nocio mutumia wa ng'ania niki nowe biacara ya ng'ania noyo ng'ombe ya ng'ania ri and we have a problem with that na kwe mundu kwaga toro of course ni ndamenya mwisawa ndauga ni ndware magathikĩria thutha kamero-inĩ ati wakora kwe mundu utarona toro tondu ng'ania ni agaciri niagacirire Ngai ni mwega muno maundu mana guku South Africa na guku Nigeria mwena wa muhuro makona ku andu makigieka guku tutikona tumathina tutu nini and I tell you people get disturbed makagieka ni undu tariho na ni pilipili ambayo haiko kwa mdomo wako lakini bado inakuasha ni ndio wathire atia ndoga niki haitani akuroya twaturaga tuthiaga kwao ni uria matwendete riu ona nginya inyu ni muragire okari ati mwana aratumwo ukaguria so ndatoma ndeithia na baka rora hau aitho tutingeriwo uguo wambaga kwirwo oka wakwirwo mekeria ki ona ko ni mukimo karumagirwo uguo na muinduri na guoko ukaconorithio guoko uthie ugikaga atia riu tha ici nji kuigwata economy tene kwa thukire gutingiagire meru ona matara twathia tukimagutithagia na kuu nao nginya mundu we nyumba ni arorio kana ni ukuri ora we tiga ni mugeni ona we nyumba ni arorio ni ukuri na hingo ciothe kiuria kiu urorio bado hena njetereiro wauga ni kwamba kurio ciuria uraria niki ukurehe oruga ninge ndukuria ndindage guku tukinga enye muriage ku nyama na kiria kingi ithe tutore guku na mahuti twatwikire mbo bori na boko that is the situation mukorera ku aguri what ite the other ni turage na ikoiru niki kiarire kingi what ite the other niki kiarire kiria kingi tha ciathire ku mwathani arauga ni kiria batairio nikio ni tha ukira magongo korwo ciiko ciaku cia wega ni mwako ciakaga kuri ikenerori iciiko ciaku cia tha ciiko ciaku cia gwika wega kuiguanira tha na gwika ikero cia thari korwo ni mwako waku urakwo kuri ikenerori angikorwo cio niguo mwako uria ureyakira ri yaku ni ithire muthingi kana ikinyite hĩndĩ ya matega ma ritari ndora maratwĩra mũhothi mwĩharĩrie nĩgetha tũheane iheo citũ cia mĩhuko nao twakinya bamĩrĩ na arata aitũ arĩa tũkĩte gũkũ gũcokia ngatho nĩ tũkũheo matega maitũ tũthiĩ harĩa nĩgetha tũmarehe koguo tũkwamba kũheana iheo citũ catechist arĩa maratwĩra mĩhothi itũ twĩtĩkĩre kwĩna eko nĩ ũramũkĩra woe guoko gwaku na igũrũ mũndũ wothe ũkwamũkĩra oya guoko gwaku wega na igũrũ catechist nĩ aragũtara woe guoko wega na igũrũ one ũguo
mothe na iguru turikithie rwimbo rumwe rwa gucokeria Ngai ngatho tugitongorio ni kwaya na wine ta mundu uracokia ngatho twire Ngai ni wega ni kureka tukungwire igongona ria mitha na twire Ngai ni wega ni kureka kirathimo giake ikoroke hamwe na ithuĩ kwaya. Wapi makofi ya Yesu wetu, tuhure Yesu wetu rohi. Haya, nigwenda tucoke tuhurire maitu maria rohi. Othe maria na othe Ngai mwana Ngai roho mutheru maitu maria na araika othe na thure othe tumahurire rohi. Father witu ni atutongoria igongona wega. Mundu wake na wiguo kwa iguru. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Nenda tutongoria wega. No nitatuhunjiria wega. And very hard some. Tumi agesa gidi boy hard some ni kuga atia. Haya, nekwenda na wewe hurira kahuni gukaigongona riri. Jipigie makofi. Kwaya ni matutwarithia wega. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Umuthi ni muthenya wa goro muno. Father Ngai angikahe kana gakahi gageta Bonaventure Karanja. Leo ucio niwe muthurire turakorwo tugikungura muthenya umuthi. Ni njui inyu mutikinyita nanse no ni murikinyita. Riri toria muthurire turakungura muthenya wa umuthi na ningwenda gucokeria Ngai ngatho. Iro ucio ngi turakungura muthurire to Bonaventure. Terita gwate Father Bonaventure. Ega Bonaventure na wewe ona ni mundu ucio ngimuriganiti nake no igathungoro nawe. Ona atia gutisa goro uguo. Wamwira tuga Bonaventure. Nikio yeye Bonaventure. Bonaventure. Haya ni wega. Iro ucio ngi karibu sana thiini wa muthenya witu wa umuthi. Nimukenete ni tondu wa kirathimo kia Ngai. Nitwire Ngai ni wega. Guku ni guko kwa Ngai gwikite atia. Nitwacokia ngatho ni hamarito makwa njitagwo Ngugi wa Karanja na ndi muikari na muturi wa guku gwitagwo Murang'a na andu aingi muno manjui Karanja ka Radio Maria. Ni tondu wa gutungata Ngai kuo twina Father Lawrence kuria kwa Radio Maria no turatungata na gacoka kwa wega wa Ngai ngaheo kawira kangi ndutaga kuria gwa Kameme TV muthenya wa Sunday utuko tafara itagwo kwibanga. Urairo na ni jigwa wega. Ona aigwo ko mundathime wona mundu toraigwo kwena kindu hithite njegeke ni barikiwe, barikiwe sana. Thank you. Na gacoka thimu ici turakorwo twina cio hena andu ni marahota kuhingura TV na thimu yaku kwetukira YouTube ni ndi TV hingurite kwitagwo YouTube itagwo Ngugi wa Karanja MCTV na nije kwina iroreria kuma ratureroreri guku ndikuo tunene tukwenda kumanyita ugeni tumanyite ruhi na njira kumahurira ruhi.
ndaheo ndagika oro nini tu ni father tondera mwite ndikwenda tuikare maingi muno turutukite gukungwira uria Ngai ekaga ithuĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ family ya nyina na ithe wa Nyambura ni arata itu kwetũkĩra kumamenya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ namo. Father nĩ njũĩ tũngĩaria ũhoro ũyũ wĩ ũmwe wa party itu tondũ nĩ maũndũ marĩa tũtete gwĩka na ithuĩ tuta family na arata itu nĩ twendaga gwĩka wega na gũtambia wega wa Ngai. Nĩ twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hau wĩikarĩte nĩ harĩ na nyũmba na nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twamĩingĩrire kwamba gũcuthia mabati tũkĩona nĩ ĩroira na tũgĩcoka tũgĩtwire tũkĩona ciana cia nyina Nyambura nĩ watũhea rũgano tukona ti therũ nyina Nyambura nĩ abatie gũteithĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkire mũritũ tagwo Ann nĩ njũĩ nĩ gũtwarithia tũgĩũka na tũka hĩndĩ ĩrĩa twarũgamire haha nja tũkĩona mũtugo witũ nĩ gwĩka wega tukihurira ithe wa Nyambura na nyina Nyambura arĩ kũu na ngwĩciria ithe wa Nyambura nĩ endagirie nyina Nyambura nguya tondũ aigire bai mwarie na mũthee tũgĩkĩaria na mũthee na tũrĩ na mũthee akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ nĩ nemetwo nĩ gwaka rĩ ingĩgiria mũnjakĩre nĩkĩ. Rĩu na ithuĩ tũkĩnyitana na arata arĩa tũkuona haha na father nĩ ũmwe wao. By the way father tũkoragwo twĩ hamwe nake nĩ contributed na njĩra nene mũno. Twina gikundi tukoragwo twinao tukanyitana ũguo tũrĩ arata tũkahota gwĩka maũndũ tũkĩona nĩ wega tũrute nyina na ithe wa Nyambura thĩinĩ wa mũrigo ũrĩa marĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩahutirie kĩgiĩ nyina na ithe wa Nyambura andũ aya nĩ agoro na nĩ abata mũno makĩria. Nicholas nĩ ũyũ na nĩ harĩ na mũrũ wa nyina sister yake etagwo Bethi na nĩ harĩ na mũirĩtu ũngĩ wao na nyina Nyambura ena ciana Ngai omombĩte na wendi wake we mwene kũringana na ũrĩa Ngai onire nĩ kwagĩrĩire. Na ithe na nyina wa Nyambura nĩ andũ agoro mũno. Korwo nĩ we rĩngĩ wĩna ciana ta ici cirakorwo cikĩmandimandi kũrĩ wĩigana kwa igana no ũkorwo nĩ ũkĩagũrũkire. Ũiya wakwa no gũkorwo ndũrĩ wa morota na kara tondũ ti ũndũ mũhũthũ ndũngĩhota kũwĩciria na ndũngĩhota kũũtuĩria ona korwo nowe ũndũ ũcio ti mũhũthũ ũgĩthiĩ na mbere. Na rĩrĩa twakũrĩ nyina ithe wa Nyambura nĩ andũ a bata mũno nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno. Ithuĩ tũkĩmoria na njĩra ya gĩtĩo ona matekwenda tukimoria atĩrĩrĩ no tugerie gwĩka oro kaũndũ oro kanini at least tukĩmũtiga rĩ tũmũtige mwĩ handũ hega. Nyũmba ĩno tũka gwĩka father nĩ ya rumu inya rumu ithatũ cia gũkũ mbere na harĩa thutha hena kanyũmba kangĩ ka imwana na hĩndĩ tũkire gũkũ hena kĩoro twakĩte na harĩa thutha kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtie gwaka nĩ riko na tũkũrĩaka haha twarĩkia mĩira. Twĩre Ngai witũ nĩ wega. Kĩrĩa gĩatũmire twĩke ũguo nĩgetha nyina na ithe wa Nyambura mathiĩ na mbere gũkorwo makĩrathimwo o toguo tũiga Ngai ageragĩria kĩrathimo kĩa mũndũ ndoĩ kũrĩa angĩgereria. Nĩ ndĩrahoya Ngai onani ũngĩteithia hagĩe na mũndũ ũkũhutio anjakĩre Ngai niĩ no ngene tondũ nani no nyende gwĩka atĩa. Kwĩna mũndũ ũthũire gwĩkĩrwo wega, kwĩna mũndũ ũthũire mawega na hĩndĩ tũkire tũkĩruta wĩra ũcio tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio kwa ihinda inene na hĩndĩ tũrarĩkagia igongona tũrarĩkagia nyũmba ĩyo nĩ tũronire njĩra ya gĩtĩo kĩmwe kĩnene mũno gũka gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na TV-inĩ ĩyo ndamwĩra ũhoro wayo Ngai nĩ atũteithĩtie tũgakorwo mũndũ athiaga kũringana na arũmĩrĩri arĩa mamũrũmĩrĩire thutha tũgakorwo tũkinyĩtie makĩria andũ 100,000 matumĩte thutha na mũndũ arĩkia gũkorwo ena andũ makĩria 100,000 maumĩte thutha nĩ aheagwo kĩheo kuma bũrũri wa Amerika gĩtagwo silver button. Silver button na nĩ ngwenda yũke hakari nĩ kĩheo mũndũ atũmagĩrwo kuma bũrũri wa Amerika na watũmĩrwo kuma bũrũri-inĩ wa Amerika njĩra ĩmwe ya gũkwĩra nyita father nyitĩra nĩgetha ũnyite we nĩwe mũrathime ta mĩohore father nĩgetha andũ amone silver button ũkaheo kĩheo kĩnene na waheo kĩheo kĩu njĩra ĩmwe ya gũkorwo no kĩa Amerika father ngwĩciria warĩ Amerika nĩ ũrahota kũhingũra indo. Tukaheo kĩheo kĩu na kĩheo kĩu nĩkĩo tũkire ona tũkĩhingũra nyũmba ĩno na nĩkĩo twagĩa na igongona rĩa mitha tũhingũre na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩu. Kĩheo kĩu nĩ kĩa mirioni nyingĩ mũno na father nĩ ũrakĩhingũra nĩ njĩ andũ meroreire mũno nĩ ũguo andũ meroreire mũno nĩgetha mone silver button nĩ kĩ
nigetha umenye niki kiheo kia goro muno na ti andu ingi mahetwo bururi-ini uyu ti andu ingi muno mahetwo father monie riu mone silver button niki silver button niki nigetha mamione mone ore koragwo ihana riu curiosity oni andu kwambaria mitwe haya silver button ikoragwo ihana uguo turire mwathani ruhi ni tondu wa uhoro ucio iyo niyo twaheirwo na tukiro ni turutite wira mwega koguo tugiuka guku muthenya umuthi thank you father tukite kwira Ngai ni wega ni tondu no akuheo kiheo kiu ta njira imwe ya gucokia ngatho twina arata itu ya tukite nao kiheo kia mbere tukwamba kwira Ngai ni wega ni tondu ni kuheana nyumba iriku nyumba ino na tugeciria ni turerite nyina Yvonne kana nyina Yvonne atutere atumia aigano atumia ugo 10 uguo ona twagwika maundu maingi muno twathi magogona tamaya tugaga handu ha guthie turi irio kuu kaba tuhe andu anini irio aria mahotetwo mathi makarire mucii hau ni hega koguo hena andu anini tukuhe kindu gia kuria nigetha mainuke mathi makarire kwa mucii tondu na njona twinuka no tukota kuria faina ringi rikiritwo ndikwenda kwaria muno tukite kwira Ngai ni wega ni tondu wa kiheo kiu ni wega ni tondu wa gutukinyithia hau ni wega ni kureka twote kurikiria project ino na ni wega tuote guthie na mbere na gwika maundu macio mothe ni ngwenda gwita Ann uke haha ugwete oroka udoro kanini tu handu-ini ha hinde twokire guku father Ann ni wanjitire guku na njita guku tugiuka nake tugiuka na athuri na arata itu kuma kambuni ya Mwasco niwe korogwe kihe andu mai guku na hinde twokire tukirugama haha manjitite njike rugano father ati nigetha twethe andu akumakira nyumba tukimera ti atho twethaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa nĩkuo gũkũhĩtũkĩra Ann na arĩa nĩnjũĩ na arĩa twari nao tarũgamai tũkai arĩa tũkire yukai Ann Nancy Kujeni nigetha ũyũ akĩaria handũ-inĩ haitũ tũkorwo twĩ haha ukai na nĩ mũgwĩkĩrĩte nguo cia white ndikana nĩ kwĩra na mũkwĩranĩte nĩ mũngĩtũcanũrire tũtigatuĩke oro ũguo tigaikare oro ũguo nduma-inĩ so Ann talk on behalf of all of us. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Ann Wanjirũ Wang'ang'a ndutaga wĩra na kambuni ya maĩ ya Murang'a Water aya nĩ my colleagues ndutaga wĩra nao kũrĩa na nĩ kwenda mĩgwate marĩtwa Marega harĩtwa njĩtagwo Joyce ndutaga wĩra kũrĩa na kambuni ya maĩ mwena-inĩ wa mĩtambo. Thank you so no nyitirire mitambo na ihenya tuthiete Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ndĩtagwo Kabura wa Karanja na Kĩnuthia Karanja nĩ baba Kĩnuthia nĩ mũthuri ndutaga wĩra Mwasco accounts muthuri wake rutaga wĩra ino nĩ mwe Victor Kĩnuthia iyo miji yake Burai ruthi wega Ann tumukumia Yesu Kristo kai magoro ni magĩrĩru njĩtagwo Ann Nyambura ndutaga wĩra Mwasco mwena wa accounts. Thank you ucio no mutumagira biru na niĩ ũguo ndauga njĩtagwo Ann rĩrĩa twokire gũkũ ona nĩ gwĩtwo ndetĩtwo ndahũrĩirwo thimũ tondũ niĩ mwena ũrĩa ndutaga wĩra nĩ wa wĩtagwo Propua section ya Propua ĩrĩa tũroraga andũ arĩa tũngĩteithĩrĩria ku upgrade their life mũtũrĩre wao wagĩrĩre rĩu nĩndetirwo ngĩrwo itangi rĩaheanĩtwo gũkũ rĩ harĩa rĩaheanĩtwo nĩ Murang'a Water na rĩrĩa rĩokĩte rĩikarĩtio harĩa rĩtarĩ na ũndũ rĩreka na ngĩtwo nĩgetha tuone nyone atĩ nĩrĩrabatara gatabu nĩgetha rĩhote gũteithia famĩlĩ ĩno ndoka ndarora situation ĩrĩa ĩ gũkũ na nyina Nyambura agĩkĩndarĩria nĩndonire he bata to my family ĩno yabataraga nginya kũrĩa nĩtwabataraga kũmateithĩrĩria in a better way nĩgetha tũcenjie mũtũrĩre wao na nĩtweciririe na aruti a wĩra a Mwasco tũtongoretio nĩ mũnene witũ Engineer Daniel Ng'ang'a na management ĩyo ĩngĩ na tũkĩaria na tũkĩona nĩ wega nginya tũke tũrute kĩrĩa kĩnini tũngĩona nĩgetha tũmarehere irio mũthenya ũcio twokaga nĩ ndarĩirie Karanja nĩgetha tũke show nĩgetha tũhote kuona andũ angĩ arĩa mena ngoro ta ici twĩnacio ithuothe tũhote kũruta kĩrĩa mũndũ angĩona nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno gwaka nyũmba na rĩu nginya haha tũkinyĩte nĩndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia haha ti guoko gwakwa kana kwa ũrĩa ũngĩ nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ũtũhotithĩtie tũkaruta kĩrĩa kĩnini tũkoragwo Ngai atũhotithĩtie na tũgakinya haha tũkinyĩte
Karanja nĩ ngwenda gũkũhe ngatho cia mwanya mũno tondũ nĩ tũtwaranĩte ikinya rĩrĩ he andũ tũrakinya tũkana ta tũgũkua ngoro Father nĩ ugire thikũ ici turauga economy nĩ ma economy nĩ ĩrahinyĩrĩria mũndũ wa kawaida no nĩ tũrakinyaga handũ tũkana ta tũgũkua ngoro no tũkaheana mũtisha twĩna Karanja tũkauga no tũgũtobora na rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa haha tũkinyĩte na itekũriganĩrwo mũno nĩ nyina Nyambura nĩ arĩ mwana wĩtagwo Mararo ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Dorion School hena andũ makoretwo tondũ arakoragwo gũkũ mũciĩ nĩ twaririe nao na nĩ makoretwo magĩtũma tũhotete kũmũcokia thukuru nĩ makoretwo magĩtũma school fees koguo nao o harĩa marĩ Ngai amarathime mũno thengio. Thank you man tumuhurĩru nĩ tondũ wa gũtũria na mĩario mĩkuhĩ otogo ndiga ndikwenda twarie mĩario mĩingĩ no twikare thĩ tumahũre iruhĩ magĩikara thĩ twanyitanire nao na twanyitana tũgĩcokanĩrĩra na twacokanĩrĩra na niĩ nderwo arata niĩ ndathire gwetha Father getha Father tũkĩnyitana arata ingĩ tũkĩnyitane hamwe nao na andũ acio nĩo mahotete gwaka nyũmba ĩno tũnyitanire tũrĩ ithuothe ona arĩa mũtwĩroragĩra arĩa mũtũsupportaga tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra ĩyo nene mũno koguo tũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ngwenda gũtambũra mũthuri wa bata mũno Father ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ handũ arĩa mapatinaga na ithuĩ ũndũ guothe tũthiaga tũgaka nyũmba hena mũthuri ũtũheaga rangi for free iria ciothe muonaga tũgemeti na twĩnake tagwo Jamku ũtũgeithie tu ũtũgeithie tu nĩ mũtungu na andũ arĩa tungu matiaragia mũno ũkogo ũtũgeithie tu atũheaga for free theti kĩrathimo kĩa Ngai ona rangi atũhete for free mwere gũkorwo tuge arathimo abarikiwe abarikiwe sana Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Father na Kristiano nĩnjĩtandetwo Jamku Karanja nĩ tũtwaranĩte nake thabarĩ keho karaihu kuma rĩrĩa ndamenyire nĩ ekaga maũndũ maya ndamwĩrire nyũmba iria ciothe ũrĩakaga kĩndũ gĩtwo rangi tondũ nĩguo nyendagia ndũkanagũthumbũre niĩ ndĩmũheaga rangi nĩ tũteithanagia gwĩciria nĩ ekĩte nyũmba makĩria ma 10 na nĩ mũndũ ũkũrathimwo mũno rĩu ndĩmwĩraga ndikwenda ũrathimwo wĩika thiaga hau ngacuhĩrĩra nĩtũĩ harĩa akinyĩtie nyũmba yake kũrĩa okorwo ĩrintũ-inĩ yakorwo harĩa ndirica-inĩ no tũgũthiĩ thank you tumuhure ruhi nĩ tondũ wa gũtwarĩria kuma hĩndĩ ya Father twambĩrĩirie gwaka nyũmba ĩno oka kũhingũra mũthenya ũmũthĩ nĩ ya kanana nĩ nyũmba ya kanana tukahota gũthiĩ tugakora andũ mena thĩna mũingĩ mũno na tukahota kũmateithia na kũmaruta thĩinĩ wa mathĩna macio ĩno nĩ ya kanana na nĩ tũrĩra Ngai nĩ wega nĩ tũrĩ na mũirĩtu ngĩkwenda gũtambũra mwarĩ wa Mbũrũrũgama hau ũrĩ mũirĩtu ũrĩa no akorwo ndarĩ mbeca nyingĩ no ngoro yake nĩ nene mũno kũndũ guothe kũrabatarĩkana ũteithio akoragwo eho akamobilize andũ arĩa angĩ othe Ngai mwere gũkũ mũrathime ohota kũmũrathima ũguo agĩe gĩkari kĩnene agĩe mũthuri na maũndũ make oya guoko ũguo abarikiwe sana. Thank you nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ party itũ nene tũmobilizagĩra andũ aingĩ mũno agetha andũ agekĩra ngurubu nginya angĩ tũtamoĩ Ngai akũrathime nĩ kũrĩ na andũ moimĩte kũrĩa Nicholas athomaga thukuru na ĩtagwo Donorione thank you ũmwe wanyu nĩ ũkĩa tũgeithie na ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Alice nĩ mũrata witũ mũno na nĩ tũkĩmũĩ mũno mũtikĩmũĩ etwo itũra ritũ nake atũgeithie on behalf of the school Nicholas nĩwe mũrutwo wao na magĩthoma nĩkuonete mwarimũ wao nĩ amaka nĩkuonete mwarimũ wao no kĩheo kĩnene kuma kũrĩ Ngai nĩ maikaraga wega nĩguo nĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai magũrũ nĩ magĩrĩru marĩa mahunjagia injiri ndikwaria ndĩika Father ũnjĩtĩkĩrie tũngĩte na Teacher Win tondũ ndigĩkoragwo ndĩika Donorion Teacher Win ũka nĩgetha nake mwana amakire Amurore ni Teacher Win oye ndetawatia kwaria mũno njĩtagwo Mama Stella cukuru nĩguo manjĩtaga I don't know why Nicholas right na harĩa mbere
njĩtagwo Alice Wanja wa Chege na Ng'ang'a. Chege ni baba witũ, official ya Cheges, na Ng'ang'a ni mũthuri wakwa. Thomithagia Mararo Donorion Special School for the Mentally Challenged, na nĩngũheana just a bit. Nĩndaukire gũkũ tũgĩũkana mũtumia ũngĩ wendaga gũ-sponsor Mararo, na tũkĩoya Mararo tũkĩmũtwara cukuru gwitũ, na mbere okĩte arehetwo nĩ mũndũ ũngĩ, arehetwo nĩ andũ angĩ gũkũ akĩ drop out, tũcoka tũkĩmũcokia na tũraikara nake mũno, na tũtirĩ twamũingata cukuru ona mũthenya ona ũmwe. Akoragwo kĩrathi kĩrĩa ngoragwo gĩa ciana iria ciĩtagwo autistic, na Mararo nĩ athondekaga mũgathi. No ũgucie Mararo nĩ athondeka irio ũyũ? Athondekaga bidwa. Na Mararo nĩ atũkenagia tondũ ona kũu Domu-inĩ akoragwo na mothers. Akoragwo arĩ mwathĩki, nĩ ekaga tũmaũndũ, nĩ ahũraga nguo, nĩ ekaga wega, na nyina Mararo nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana karũgendo kega na kega mũno, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno Ngugi wa Karanja kũrĩ we. Nĩ tũthiĩte karũgendo nawe, twambĩrĩirie Kakandundu, nĩ tũthiĩte ũguo na nĩ tũgũgĩthiĩ twĩna batha na arĩa angĩ. Na Ann, thank you very much tondũ nĩ ũretheire Mararo sponsor ũcio iga LUK na nĩtirahũra rũha. Mararo nĩwe thukuru na bithi yake yakinyire Wednesday tondũ twahingũrire na maũndũ make maingĩ. Tũrakiuga ndagoke cukuru this week, agoka Monday nigetha arathimanĩrio hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo tũkire na Teacher Winnie nigetha tũrathimanĩrio hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũka na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ann and your group, God bless you so much. Ngugi wa Karanja, we have no words for you. God is going to bless you and bless you and bless you. Akwaramĩria mĩhaka o ta ũrĩa aramĩirie. Oh, yes. Thank you very much. God bless you. Teacher Winnie amũgeithie please. Teacher Winnie tũgeithie. Tũgeithie. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, Ngai magũrũ nĩ magĩrĩru. Njĩtagwo Teacher Winnie ũgũga, no cukuru na ĩtagwo Don Orione. Nĩguo ĩtagwo ya cukuru ya ciana iria ciĩna mawathe ngũrani, no ha marĩtwa njĩtagwo Winnie wa Ngũi wa Kĩnyanjui. Kahinda-inĩ gaka twĩ cukuru-inĩ ũcio tũgĩtungatĩra ciana ici, na nĩ wĩra twendete mũno. No ũkĩũka kuna no twende mũtũcerera, mũndũ ũngĩhu twende gũtũcerera, nĩ twendete ageni mũno, nĩ tondũ ciana ici ciĩ mabataro ngũrani, na mabataro mao rĩ, thukuru ĩyo itũ under Catholic Diocese of Murang'a. It is Catholic sponsored school. No makorwo mabataro ngũrani, angĩona nĩ mokĩte matiga kinya thabundi kana kĩ, me fees nini mũno marĩhaga, no nĩ moka na shopping nigetha mahote kũigwo kũu. Gũtirĩ mwana tũingataga, gũtirĩ mwana tũcokithagia, no mabataro mao tũtwaranaga nao, arĩa marehe tũkanyitana hamwe tũgateithĩrĩria acio angĩ. Mararo akorwo kĩrathi mamwĩtaga wa Stella, cukuru niĩ manjĩtaga wa Cikũ, no o niĩ kĩrĩ kĩrathi kĩrĩa meĩtaga 8 itanĩkaga, tondũ kĩrathi kĩu nĩkĩo kĩrathi kĩrĩa gĩ ciana iria cikĩgeretie mũno, no na meĩtaga 8 o mwaka makorwo makĩrĩkia, no matinde makĩrĩkagia matwarwo kũu cukuru, tondũ hakiri ciao tondũ meciria mao rĩ, Ngai nĩ akĩmarathimĩte na njĩra ĩyo, no tũgakĩhota kũnyitanĩra na nĩcokagia Ngai ngatho nĩ wĩra ũcio atũhete wa gũtungatĩra ciana ici. Nĩ tũmendete mũno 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 mũno, na inyuĩ rĩ Ann, nĩ ndakena gũkuona mũthenya ũmũthĩ no kuga ndĩraiguaga, na mũrathimwo mũno nĩ wĩra mwega mũrutĩte, na Ngai amwĩke wega, na ũrĩa ũngĩ mũgũkorwo naguo rĩ, nĩtũmĩkĩre kũnyitanĩra. Thank you. Tuwapigie makofi. Thank you. Ndikwenda gwikara muno ni tondu because of the interest of time. Nĩ ngwenda kuhe nake thĩinĩ wa TV nĩ ũtũrutaga, tũrĩ na ndungata ya Ngai tũrutaga nayo wĩra kũu, nĩ ekwĩgweta ũkawĩgwete karĩtwa na ũkiuge ũrĩa ũgĩkaga nĩgetha andũ mamenye ũhunjagĩria mwena ũrĩkũ. Wapi makofi yake tũmũhũre ruhi. Mũrĩega Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega, ndaigua bata agĩtheka ndiratwĩka. Amarĩtwa njĩtagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a, na Ng'ang'a nĩ baba witũ, na ningĩ kũrĩa mtandao-inĩ nĩ njĩtagwo Karo your health coach, na kwĩ angĩ mabatithire makĩnjĩta tata wa mũrĩo, koguo ngoragwo ngĩthomithia maũndũ mega. Nona ũrĩa mwendete mũrĩ andũ aya.
Na nigenete nĩ gũkinya gũkũ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩbanga gũka gũkũ na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno na gũthomithia tu tũkoragwo tũgĩthomithia ciĩko cia tha na nĩ ndakena nĩ kuona mũrĩ aingĩ ũũ tondũ nĩ mwĩkire wega mũno nĩ mũngĩretirwo na mwage gũka tiguo no nĩ mwĩtirwo na mwetĩkĩra gũka wahoreria kameme ndikarie so thank you mũno kuma ngoro citũ gĩtina nĩ tũmwendete mũno thomithagia maũndũ meganie na sexual and reproductive health na thomithagia na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ na ndaria rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ kwĩna andũ maiguaga ciugo imwe ciĩ nditũ mũno no Ngai nĩ ahete grace ĩyo ya kũhunjia na ciugo icio cigũikara ta ciĩ nditũ ahena mega mũtumia ũrĩa aiga Ngai no ndingĩhota gũthomithia ũguo itarĩ na ngũgĩ nĩwe ũndindĩkĩte ũguo nĩwe ũnjũragia ciũria icio ciothe tondũ Ngai nĩ ahete ũgĩ wa gũtarĩria no ndihotaga gũtarĩria itarĩ na mũndũ ũranjũria ciũria icio so thank you mũno mũrathimwo nĩ tũkenete na ngũgĩ thank you mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũraruta father thank you mũno ndĩ member wa Radio Maria Nairobi na koguo tũranagĩra nawe mtandao-inĩ wa Radio Maria Murang'a thank you mũno nĩ tondũ wa kũheana mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ wothe ũkire mũthenya wa ũmũthĩ thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you tumpigie makofi pia yeye nĩ njũĩ no ngũmũhe kanya kangĩ nĩgetha atũtinirie keki twĩnayo ĩyo ndĩ na mahiga ithuĩ twĩta family ĩyo yothe twarũgama haha na Ann na Caro na Nancy na Jamku na Father ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ũtũĩte kana tũngĩkũria kana kĩ ithuĩ tũrarutaga wĩra wa Ngai na tũrahanaga o hema ĩrambĩtwo gũkũ na yarĩkia gũthiĩ nĩ eka atĩa ithuĩ nĩ gũthiĩ tũgũtigĩre wega wa Ngai na hena ũndũ ũmwe tũkwenda kũmwĩra family ĩno hingo ciothe mũrĩonaga nyũmba ĩno mwamĩona mũkĩhingĩra kũu na mũgĩkoma kũu thĩinĩ please mũkĩhoya mũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wayo ithuĩ na Father na andũ tũtirĩ na ũhoti wa gwakĩra mũndũ nyũmba ĩno mworio nĩ ũramũheire mũkoigaga nĩ Jesu Kristo ũratũheire ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũngĩhota gwakĩra nyũmba Ngai atangĩtũteithia koguo ũkĩigaga nĩ Ngai wakũheire nyũmba ĩno ona andũ makũria ũrakĩirwo nũ niĩ ndĩrakĩirwo nĩ Jesu tondũ tũkwenda gũkumbũrĩra haha mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩte Father haha Jesu nĩwe watũtũmĩte tũke tũgwakĩre na ithuĩ nĩ twaruta wĩra witũ mũtũmwo na mũtũmani nĩ hinya mũingĩ nĩ mũtũmani koguo we worio ithuĩ ndũgatũgwetage handũ ũkoiga Jesu we ũrandũmanĩire ũkamũcokeria ngatho no mũtungate na hinya no ngũgweta kaũndũ kamwe tu Father na nĩko ka bata mũno nyina Nyambura na ithe wa Nyambura mwĩna challenge ya bata mũno ũngĩkona kaũndũ nĩ kahanĩka mũtũrĩinĩ waku rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ na rita rĩa gatatũ no wega kũmatha Ngai nĩgetha ũmenye nĩ njĩra ĩrĩkũ njega na Ngai kũmũhe nyũmba ĩno ithe na nyina Nyambura yarĩ njĩra ĩmwe ya kũmwĩra no ndĩramwĩciria na ndĩmwetereire mũke ndĩmũrathime rĩu twenda kũmũtiga na challenge ũguo tũkĩte nĩ igongona rĩrĩa mitha ĩno yoka gũkũ tũmiume thutha tũthiĩ kanitha-inĩ tũtikanatĩre mitha twĩrute kũhoya rũthario tondũ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũhoyaga ona ngoma nĩ imwĩtigĩrĩte gũtirĩ hinya ona ũhoti ũngĩhota kũmũtoria na gũtirĩ ũteithio mũngĩona kwĩ mũndũ ona ũrĩkũ tiga kũrĩ Ngai ũcio ũratũtũmire tũke gũkũ na twathiĩ na ithuĩ twoguo twamwĩra Nyambura rĩu thaa ici kuma rĩu ũngĩhũrĩra ngũrehere kĩndũ ndirĩ tondũ nĩ assignment yakwa yathira nĩ yathira twathiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa Ngai egũtũtũma koguo we ũrũmĩrĩre Jesu Kristo na agũteithie na agũtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa ũgũtũra ithuĩ Ngai nĩ egũtũrathima na Father na njĩra iria kwenda gũtũrathima macio mothe ũgoci wothe tuĩke wa kũmũcokereria koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũkĩte njugire ndikwenda kwaria mũno on behalf ya andũ arĩa othe matũsupportĩte Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega ona inyuĩ gũka rĩthĩ ti kĩrathimo kĩnene nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno na he ũndũ ũmwe ngũmũtũma inyuĩ othe mwĩgĩthiĩ na gĩikaro gĩkĩ tũthiĩ na mbere na kũmahoera ũngĩkora mũndũ ena thĩna ndũkanamũtheke mũhoere tondũ angĩkorwo thĩna wĩkwa neighbor ũtigĩtie oro rugiri ũrũge gwaku na woka mũgakorwo mwĩna thĩna mũrĩ inyuerĩ na ũhoro ũcio tuĩke wa gũthira kau kangĩ ka mũico gũtirĩ mũndũ ũheanaga nĩ kũgĩa mũndũ aheanaga nĩ tondũ nĩ arenda
taru thaisi guku no makonde turamakire nyumba no fatha nyina Nyambura ngenda gutunira mbembe ici atohe mundu ithatu no atunire no na kindu gya gwika atia utire mundu hena ne gukorwe nacio onawe hau hangiri thi uteithie mundu ona mundu na muteithie no horo cio ni gukorwo wi mwega twarikiriria hau ugo riu gwenda gwita andu aria turarutire wira ucio turathimwo tukwambe na family all. Thank you. Before we proceed, I can call them here. Ila kwa ida Nyambura haha na nyina Nyambura na ciana cia ore mekuta guka uka nyina Nyambura ejui ndagia kaundu ekuga ite tiguo ndungikwo wega ni Ngai ukorwo mwena uyu ndagia kaundu urokuga nigetha tucoke tuthi gwi father hau hangi itwambire na deputy president turigie na president uyu niwe hoya rutha gwetoro kaundu ro kanini nyina Nyambura ramwena uria uguo ramwena uguo na ni njui ni muriko hiki mukite hiki ni murika Murega tumukumia Yesu Kristo Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe niĩ ndĩ ngatho ndĩramucokeria nĩ gũkorwo ti hinya wakwa hau nginyĩte nĩ hinya wa Ngai niĩ ndirecirĩtie no nyume gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ koguo Ngai ndarĩ mahoya ataiguaga tondũ ndĩratũrĩte hoete na aya manjakĩire niĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno tondũ atire mũrũ wa maitũ kana sister kana brother manyumĩrĩrie oro ũguo na nĩ manyamũkĩrire ũrĩa manyamũkĩrire na tũkĩaria ũrĩa twarĩ Ngai nĩ mwega nĩ gũkinyia hau. Thank you twari ni president wa muciĩ ũyũ haya akuhĩrĩria ũguo nĩgetha maigue wĩna mũgambo maigue ndũrĩ ũraikarirwo Murega inyuothe nĩ ngatho kũmũcokeria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mbere njokerie andũ arĩa mokĩte mũciĩ ũyũ tondũ kwĩna angĩ mageririe mũno na magĩũka makĩnjĩra nĩtũroka nyũmba yaku nĩ yakuha mabati makĩndũ tũkĩbanga na magĩthima nyũmba o haha mathimĩte na thutha wa kũrĩkia gũthima rĩ manjĩrire wĩna mbeca cigana ũgũtuongerera nĩkende rĩu tũhote gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere mbere kamũka kũnjũria mbeca na nditirĩ mbeca makiuga makĩnjĩra haya we nĩtũkĩona nĩtũgũkĩonera ĩ no nyũmba nĩmokĩte na biti na matiathimi na kuma mũthenya ũcio na ũmũthĩ magĩthiĩ magĩ rĩu kũracokwo kĩrathimo kĩngĩ kũrĩ Ngai moka aya mokire rĩ makĩambĩrĩria wĩra wao ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe gwĩtwo Wani akĩnjũria rĩu wee rĩ tũtinoka na itherũ toka twĩnama ũndũ ũyũ twambĩrĩria rĩ nĩ wega twambĩrĩrie kana twage kwambĩrĩria ũrĩa mũkuona kĩrathimo kĩa Ngai kĩaharũrũka nĩnjũĩ ti wĩra wakwa nĩ kĩrathimo kĩraharũrũ ũguo ndikũrigĩrĩria na ngĩkĩmera ona hĩndĩ ahũragĩra thimũ kwa Saida ahũrĩte thimũ ndiarĩ ũguo ndarĩ na kware na ngĩkĩra Ngai nĩ wega ũguo monire rĩ marute wĩra wao ũguo andũ acio manyitanĩire na othe nĩ ndamacokeria ngatho mũno na Ngai rĩu magerie mũno mathiĩ na mbere na kũrathimwo oro na kinya oro na ithuĩ tũrathimwo oro na inyuĩ mũrathimwo ũguo ndikuongerera mũno. Thank you. Tumuhure iruhi. Thank you Father. God is good All all the the time. time. God is good. That is Nĩ wega nĩ ngatho wĩna timu yaku thengiũ nĩ inyuothe mokĩte na gũkinya nginya hau tũkinyĩte ũũ nĩ wĩko wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa Mwathani anyitĩte itemi thĩinĩ wa waki wa nyũmba ti wĩra wa tũhũ amĩaki marutaga na ũcio nĩguo tuonete wĩko wa Ngai ũguo wakĩra aya nyũmba tũkũhoya o ta ihoya rĩrĩa kĩrathimo kĩrĩa Ngai erĩire Daudi hĩndĩ ĩrĩa augire nĩ kwenda kũmwakĩra nyũmba akĩmera rĩu ti inyuĩ mũkũnjakĩra nĩ ngũmwakĩra nyũmba yanyu ĩrotherema na mwone wega na mũrĩngĩra thĩinĩ wa itĩ cia arĩa othe makoragwo na ũthamaki nyũmba cianyu arĩa othe mũtemete itemi cirũtuĩka nyũmba cia thamaki mũrohota kuona wega mũrotherema mũrona thayũ na mwaingĩra thĩinĩ wacio
mukomage na mwone toro na mutikagie kagene maundu ona inyu mukire undu munini kana munene wikite ucio wigana oguo wigana ugutuika kirathimo giaku no thereme na wega ucio wa mukeri otoria twirwo sadi thie ugeke atia oguo tabia wega ucio. Asanteni sana na ni wega na inde mundu eno ndu menyithia mundu uria ungi ari mekwenda gutwarana nawe ni megutwarana ari angiri matikona uru ringi ni kuremwo na ndugatwire mundu sira we amukira kirathimo giaku na usonge ukisongaga uthio githiaga na kirathimo kire giothe kimbere uga twendete ni programu itu ithiete wega muno na ni ngatho riu twarikia miario yo tuma nayo gicunji giki gikirumirira tukwenda kwamba kurathima nyumba ino tone yambire kindu kia mbere muno gitumire tuke kana te andu itu atho tugire tutiambaga kurathima nyumba twambaga kurathima ene une nguria gukorwo hena ciana cianyu cingihota guka haha ciuke mete othe mararo na aria angĩ othe mangĩhota gũka angĩkorwo kwĩna angĩ ciana cia nyina Nyambura kai ũrĩa ũkũhota gũka arĩa mekuo mesa hena mũndũ ciana cia nyina Nyambura kai thengio nĩgetha tũmarathime twarĩkia kũmarathima tũrathime nyũmba tũcoke haha hena gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩa acio angĩ megũkorwo mekuharagĩria mekwenda makinyanirio kĩrathimo gĩkĩ me hamwe then kuma hau ni tukurathima timu yo yuma guku tono wega nao makena mwega wa kirathimo giki then ndrona ta kwina keki ya ona tuteritwo ni tuigua iho na murengie ho nigetha twike o twike ati nigetha twike o sawa thank you na hii ni gukugana mundu umwe ukugota baba wa gatho na tukantucokeio tukiithiothe riu turenda kurathima andu aya ndikumarathima ndi nyiki ndirahoya murugame ona inyui ngetha twikĩrũkie kĩrathimo na tũhoere aya twĩnao haha. Kũhũthĩra ciugo ta ici nĩ nguga thayũ ũroikara mũciĩ-inĩ ũyũ na inyuĩ mũcokie na kũrĩ arĩa othe matũũraga kuo atĩ okay rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru thayũ ũroikara mũciĩ-inĩ ũyũ tũthikĩrĩrie Mwathani Ithe Mũtheru Ngai kĩoti othe na wa mĩndĩ na wĩtĩkĩre gũtũma mũraika waku mũtheru oime igũrũ nĩguo oke aikarie ateithie agitĩre ang'etie na arũĩrĩre arĩa othe marĩtũũraga gĩikaro gĩkĩ. Yesu mwega marore na gĩthithi gĩa tha thiĩ na mbere na kũmahe wega waku o ũguo ũrokire kũrĩ o na maragĩa na mweke wa gwakĩrwo nyũmba ĩno mokagĩre na njĩra ingĩ nyingĩ tũma andũ aingĩ a wega waku moke matuĩke kĩrathimo kũrĩ o na ũrĩa arĩa othe megũikara gũkũ Ngai ũreke maiganagĩre na kĩrĩa gĩothe ũmahete makonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua makaiganagia toro makiumagara makahota gũthiĩ wega na makahũndũka matongoretio nĩwe. Twahoya arĩa me thukuru manyite kĩrĩa mathomaga na mahote gũgateithia Ngai tondũ we ndũriganagĩrwo nĩ andũ aku tũma nyũmba-inĩ ĩno gũkaimĩra andũ magoka kũrũgama nao nĩgetha magacĩre tũkamonagĩrĩria na kĩara nĩ ũrĩa marathimĩtwo na tondũ gũtirĩ hĩndĩ we ũriganagĩrwo nĩ iheanĩro ciaku Ngai maririkane na ũkĩmarathima ona ithuĩ tũrathimanĩria hamwe nao. Twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ kĩoti othe amũrathime Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Ni uguo. Thank you, happy makofi. Thank you. Rĩu nyũmba itũ nĩ rĩkĩtie kũhingũrwo na njĩra ya kũrathimwo na kĩbatha nĩ kũingĩra kũu ũguo nĩgetha kĩrathime na mũthuri mwene kuo agĩkorwo mena batha kĩmuonie kũrĩa gũkĩrathimwo nĩ ũguo. Nyimbo kwaya cia thank you. Kwaya rwĩmbo rwa kũrathima. Bwana uninyunyizie maji, Bwana unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakase.
kabisa. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, mimi ni mwenye dhambi Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Naingia nyumba yako Bwana, naingia nyumba yako Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Tukurugama mwino na turorete uguo one uguo one uguo one uguo. Haya, riu Father Davido eguturathima acoke nake riu erathime na inywe munyitanirie moko kiregetho nyitete igande ya kwa mutarathima munyitanirie moko uguo. Good. Now bow your heads. Mwathani we Ngai muheani wa utugi wothe na irathimo, twacokia ngatho ni tondu wa mieremano iria tuheaga ya gutungana nawe ona kwamukira irathimo ciaku. Thengio ni kiria utuhete na kiria ututuite ona maundu maria mothe wikaga thiini witu na njira mwanya twenda kuririkana aya umahuthirite niguo matambie kirathimo giaku, maririkane o mundu na mucii wake, uturo wake, mabata make, wira arutaga na kindu giothe akoragwo akiririria. Mwathani ame haha matiheanite ni tondu ati mena utonga muingi, no ni tondu hena kindu wikirite thiini wao gia kugayana kiria kinini matanahire nakio. Ngai ni tondu wa wiheani ucio twahoya orore haria marutire umongerere nyingi nigetha mahote kuona njiganu ciao na cia gurathima aria angi. Reke matambagie kirathimo giaku na mone wega, magitire rathima ciana ciao na andu ao na athuri ao na atumia ao, mahe ũgima wa mwĩrĩ, ngoro na meciria, rathima wĩra wao wa moko mao na kĩrĩa gĩothe maratanya gĩkinyanĩre. Matongoria makiumagara na makĩhũndũka matikanage toro, maninĩre thũ, marima mangĩenjerwo mathike mbere ya makinyĩte ho. Garũra meciria ma ngoro ciao magakinyagia kĩrathimo ta Baramu mokĩte na ũũru ũmagarũre. Thank you. Nije kwina andå ndono rione ukai mwena uyu ukai haha Aris ukakwiririe ikeki na andå acio tuikarite mwena ucio mwaro wa mburu ukai mwena uyu kwina andå anini tu tugutiga ukai na indo cianyu tondu gucoka mwena ucio tuguka mwena uyu ni kuri na andå anini tugutiga o kumatugoro hanini tu an indo ciambie kuma andå anini tu ni list ino gutire mundu njui na ndi ndatungana na Father gutire mundu njui ni uguo ndagwita andå aria twi haria mwena na twehere uguo hau ni andu tukwenda maikare hau na aria tukwenda gutuga ni Feliciana Jerry Gicheru eha guku Feliciana eho
So tunapatia moja moja. Kamoja ukipita, kahali kuja, naona kahali. Moja moja. Moja moja, moja moja. Moja moja. Kana sigo bila mutukaigwe uneguo. Uliokuwa na one wako wageke atia. Kamutu. Kuna zingine. Simameni tu. Ithoanya mbura mundu witagwo Karanja Mburu wa Matangi akwite ne gugwakira nyumba. Nijue ni wagwetete ni aratuheire ndirica ici ciothe ithatu. Itho nake ndanyitite itemi. Na hena muthuri ungi nake urarugama giti kia MC etagwo aretwo nga Joseph wa Njoki. Nimo muiguite Mwangi wao nake neriga atuikagiria mbeca twa mubataro nake ucio natu supportete na njira nene muno na tukwenda kumucokeria ngatho. Ithuĩ tutirutaga siasa, gutire giti turenda na gutire kindu turenda, ithuĩ ni Ngai turenda mutheri. Koguo nyina Nyambura muthi maikite gakuo kega nyina Nyambura no menye ni urakura ri wina mbui. Thank you, tutinie keki Karo, tujipange. Ni ndiwe o ni muthenya wakwa wa mbere gutinithia keki, ndire ndatinithia keki na ndimenya gore tinithagia no mugiatindaga akindathira akanjira muthenya umwe nditinithia keki. Ndiu kana ni rehearsal, ndiu ni guthie ngithomaga. Ndirona keki ino ni ya gucokia ngatho, ni turacokia ngatho ni undu na turera Ngugi wa Karanja MCTV. Tondu tigane TV yo ya Ngugi wa Karanja, ona ni uguo murona ndihumbite uguo nguo ino njikirite. Ndimioneire TV ni ya Ngugi wa Karanja ndigire nayo. So ni ni nguretie ndeta Karo ria twatuganire na Ngugi ndio ikiheo kiria ndari na kio niwe watuthirirwo ni Ngai gugituthura. Koguo turacokia ngatho ni tondu thiini wa mtandao ni kuri kindu gitagwo YouTube, na YouTube uthiaga andu magoka mukerorera amwe inyu ni mutwirораgira ni muno ni gutitigo ni wona watwirorera haria ri he handu handikagwo how the subscribe gutigo tuthidato kimwira subscribe wona wakinyia andu 100,000 ni YouTube thiini wa thi ni gwitaga igakuhe ino moigwa tukimita silver button nikumehigura ndimionani na waheo silver button ni kuga atiriri ni magagucokeria ngatho ni tondu urehete ucokaniriirie andu umwe eri atatu 100,000 na marua maria mandikite haha ri matwiraga atiriri ati mani marua Ngugi aratumeirwo kuma Ruraya ni YouTube kuga thengio ni tondu ni tukinyetie andu 100,000 makiandika ha maugaga atiriri ati andu 100,000 mangirwo marugame haha mare raini mangithiururuka thiini wa ni tukoragwo na planets kenda na planet imwe itagwo thi tungithiururuka tuihure thi tuihurura githiururi kimwe koguo andu 100,000 ni urakena tari itheru. So nikio mundu eragwo ni thengio na kerwo athie na mbere na gukura tondu korwo ti YouTube ino tutingihota kuruta wira toyo korwo tutiheanaga ngano iria cikoragwo hau tutingihota kuruta wira tocio. Koguo silver button irokire ikoragwo ihana o ni ya silver no na tengeri ni maheagwo gold na silver na bronze riu ino ni silver na yandikitwo presented to Ngugi wa Karanja MCTV for passing 100,000 subscribers. Yumite kwa YouTube ira haicire ndegera tumwo iroka nginya guku Murang'a na kuria Ngugi augire kumitumurira ni guku kwanyu ndire ndokera ni kirathimo kinene muno augire kumitumurira guku koguo tumucokerie Ngai ngatho ni tondu ni tucaguritwo ati tukorwo tuge celebrate na ni undu woguo athuri atumia kugagwo ngemi cigana cia kahe cikoragwo cikiuga atia ogemi ni mwigemi ogemi yugaga atia haiya katutoe gikuyu guku kaire tukagagirwo inya niki haiya Ngugi atigite ogithomithia utamaduni hiri mweteni ni wigemi thano cigagwo niki aya ukaundeithie nigetha tumenye ngemi icio ithano cikoragwo cia kina kia mbere ikoragwo ya ene je kadio we to makasifuatane ngwambiriria ya uthamaki yo saba
Oh my goodness. Akoragwo tukirongoreria nĩ ta ukiuga ngemi tutiugaga ngemi tu celebrate. Tukoragwo ukirathimithia mundu ucio. Koguo ndukanauge ngemi na nĩwĩragwo nĩ Gĩkũyũ ti mũndũ wothe ũkugagira ngemi ũkoragwo akimenya ũrĩa aroiga. Tiguo ndukanetikire ngemi o ciothe tondu kwĩna angĩ maugithagia cia kũrathimithia na angĩ maugithagia citarĩ cia kũrathimithia. Koguo nĩ kũrĩ ya ũcamba na nĩ tuonete ũcamba through kana gaka gaitu getagwo Ngugi wa Karanja MC ni ndimwe muhinju biũ agathira he hĩndĩ ahanaga ũguo no rĩu nĩ atunguhire. Nĩ turenda kũmũrathĩra maũndũ matano: ũcamba, ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũtongoria, ũrathi na ũtonga. Ũrathi, ũtonga, ũcamba, ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũtongoria. Nĩguo atumia mwĩkuo tugere ngemi silver button ino itu mutikirugame kana muke haha mundeithie kuga ngemi ukai tuge ngemi ukai tu ni nyendete kuga ngemi muno ukai atumia tuge ngemi aria moe kuga ngemi wĩra ũyũ wika na ndangĩhota kũruta wika tondu ona hĩndĩ ĩrĩa mũrona video iria mũkoragwo muonete tukoragwo na mũndũ ũkoragwo kamera-inĩ tukoragwo na mũndũ wĩna set koguo ndĩrenda gũcokeria ngatho arĩa othe makoretwo makĩnyitanĩra na ithuĩ Kahari in a special way. Thank you mwanake ũyũ arũgamaga mathaa macio mothe mũrona arũgamĩte. Kahari ngwĩciria nĩwe tũthekagia mũno nĩwe tũthekagĩrĩra mũno tũgĩka show citũ na nĩ tũmũhũthĩraga mũno. Thank you Kahari nĩ wĩra ũcio ũrutaga. Keki ĩno ĩrarugirwo nĩ Maureen toka nĩgetha andũ makuone mũno ũrĩa thakarĩte ta niĩ. Through TV ĩno nĩ nyonete arata na arata a mũthemba wa mwanya. Ũyũ nĩ ũmwe wa mũrata ũrĩa nyonete. Maureen ta magĩthiĩ Tumukumie Yesu Kristo. Nini ndetwo Maureen Nyambura wa Maina na ndirakena na ngacokia ngatho hwainĩ ũyũ mwega ũmũnyitanĩire na ithuĩ tũgĩkũngũĩra ũhotani wa Karanja ona wa nyũmba ĩno ĩrũgamĩte haha. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Ndiaragia mũno aya nĩ maraningĩrĩria ndiendete thikũ ciothe no nginya manjĩte. Thank you. Aya nĩ arata amwe arĩa nyonete through TV no na ndĩrenda gwĩta ũrũgame hau ndĩrenda gwĩta Anna group yaku ũkai inyuothe tucokie ngatho nĩ tondũ group ĩno wĩra ũyũ ndũngĩrutĩkĩte tũtarĩ hamwe koguo ndĩrenda tũtinie keki ĩno twĩ hamwe ũkai to my sisters na nĩ nguonete my brother ũngĩ kaya thire kũnena thenya tani eko ena thenya tani ndĩrĩ koguo tũkũnyitanĩra kahiũ gaka ithuothe tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo gũgĩũka haha gatagatĩ ũke hau gatagatĩ getha arĩa maugaga ti wĩra tũrutaga mamenya gĩtĩrĩra
Haya, tukiriaga keki ngwenda kuya ndagika imwe ndimucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira guka. Ni tukenete muno ni tondu wa gwitikira guka. Wa mbere ngomba gucokeria Ngai ithe witu mwene hinya wothe, owe watuma maundu mothe matuke ma gukinyanira guku ni guoko kwa Ngai. Ni horo wa ma uyu ni Ngai wikite u, na tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno. Ni tukwenda gucokeria nyina na ithe wa Nyambura ngatho ni tondu wa gutuhe rutha rwa guka guku na agetikira tuke turute wira uyu hamwe na family yake. Ni tukwenda kumacokeria ngatho tondu no wende guteithia mundu neke atia na arege na guti undu ungika. Ninge nyina na ithe wa Nyambura ni muratuonire ati inyue maundu ma andu matumu affectaga. Nijo kwina andu maramwiraga murakirwo niki kuni gutucambithia. Nijo mutingiragire kaundu kangirahetukire oro uguo, no acio marakwira uguo matiragwakiire na matiraguteithitie. Ni marahotire kwambata gukira maundu maria andu mekaga atia. Uyu ni njira imwe ya kuonania ni uguthie kundu kumwe kunene. Ni kwenda gucokeria ngatho andu a itura na aria othe tugitugana inyu guku, ona inyu mukire guku gukungwira uhotani uyu. Gutire mundu ungiuka guku ena makoro kana ati andu itu tukire ni tondu turakenio ni uhoro uyu, na ni tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uguo. Na waciari nacio twahe indo aiko ni twakuhe kindu ni wega thio tuhoere kirathimo. Aiko tutina kuhe tuma na wendi munene no tutingigania ithuothe. Ona we kirathimo kia Ngai tukuhoere Ngai akuhe favor na twane hamwe nawe na gwike wega na kurathime. Mwathani aroikara na inyuĩ akĩotia othe mũrathime ithe na mwana na moyo mũtheru. Mũthiĩ na thayũ, ũkũngũĩri witũ na mambura ma ũmũthĩ nĩmathira. Bye. Bye. Thank you Father. Ngai akũrathime oro nawe. Tuthiĩ na thayũ wa Mwathani.